Gĩcagi-inĩ gĩa Sengero nĩkuo tũreyonera ũma na ngero ya biacara ĩno ya wendia wa ciĩga cia mwĩrĩ. Mĩciĩ ĩtatũ ĩtigĩtwo na kĩeha na ruo thutha wa ciana ciao kũgwa mũtego-inĩ wa agũri na endia a ciĩga cia mwĩrĩ. Anake atatũ nĩ amwe a arĩa marutirwo higo thutha wa kwĩrĩrwo mbeca. Mwanake ũyũ ũrĩa atekwendaga kũmenyeka nĩ aratarĩria ũrĩa aiguithirio nginya agĩcenjerio rĩtwa na akĩheo maratathi atanarutwo higo yake. Waliniunda mpaka ID ya hiyo ilikuwa ya Somalia, kaniundia passport. So unajua sasa nikiulizwa huko na daktari naoneshana. Wakaulizwa wewe ni Mkenya, naambia hapana. Nilikuwa tunaongea Kiingereza. Tukaendelea. Tukafika mahali tukaenda Nairobi, tukatuma Nairobi. Tukaenda Nairobi. Lakini nilisahau hospitali ya Nairobi ilikuwa inaitwa aje. Sasa venye tulirudi huku, nikakaa wiki moja. Tukaenda hii hospitali hapo chini inaitwa St. Luke. Tukaenda St. Luke, sasa ilikuwa saa 6 usiku tukiingia. Wakaniadmit. Kesho yake saa 9 mchana ndio sasa process ikafanya. Ona thengia wa gwĩtĩkĩra gwĩkwo maũndũ macio mothe, kĩĩranĩro kĩrĩa erĩirwo gĩtigana kũhingio, ũndũ ũrĩa ũtũmĩtwo atigwo na merirwo. Iko biashara hivi na hivi na hivi. Mimi na nikakubali, kaniambia tutakupea 1.2. Lakini mwishowe kanipea 1400. Ici nĩ ng'ano iria ituthũrĩte ciũria kĩondorita, gũkĩrĩkana atĩ maabitha a ũgitĩri nĩ makoretwo magĩtabania ũthuthuria wa riboti ici na fairo igakinyio wabici-inĩ ya mũcirithania mũnene, nayo mbunge nĩ yakoretwo yarĩrĩria macira maya mweri-inĩ wa 11 mwaka mũhĩtũku. Rĩu bamĩrĩ iria ihutĩtio nĩ biacara ĩno haramu nĩ morĩtie marĩhwo handũ-inĩ ha